Ta uria mutaratara wa thaganio ni kamiti iria ikoretwo ikirũmanĩrĩra na kũhurũkio gwa Kenneth Matiba rũcinĩ rwa thaa 3 nĩguo thabarĩ yambĩrĩirie kuma Leaf Funeral mwĩrĩ ũgereire barabara ya Forest nginya barabara nene ya Thika na kũrĩkĩrĩra kiharo-ini kia Ihura thaa 5:30. Kaunti-ini ya Murang'a magana ma andũ makĩnyitanĩra na aruna gicigo-ini kia umbunge gĩa Kiharu igongona-inĩ rĩrĩa rĩkũiyũrwo nĩ ndũmĩrĩri cia gũcakaya gĩkuũ kĩa Matiba. No kumana na kũhinyĩrĩrĩka kĩmwĩrĩ kwa mũtumia wa mũtigaire Edith Matiba, mwarĩ wa nyina na Matiba Alice Mwangi oya kanya kau kũrĩa agathĩrĩrie Matiba ta mũthuri ũratĩte kĩhiko kĩao. He was generous to a fault. I remember one day when I asked him to bring home ice cream cones for the kids. He instead brought 4 5-liter tubs of ice cream. Remember, this is Remuru and you know the weather, and this is ice cream. It was just the way he was. Even with shopping, he would come home with not 1, not 2, not 3, but 4 or 5 dresses for me. Ona kiroto gĩake gĩa kũgacĩra kĩũteti ona kĩbiacara gĩtinariganĩra gũkũ akĩhithũria atĩ kĩũteti nĩagacĩrire no kumana na mĩnyamaro ĩrĩa atũngirio gĩbiacara ndaigana kũgacĩra ũrĩa endaga. Even when he could not do very much physically, he ensured that I received the best medical care for my own health concerns. It was very hard to watch my husband through his declining health. He had been so vital, so full of life and energy, so busy and social. Nyumba yake ĩtongoretio nĩ mwarĩ wake mũkũrũ Susan Matiba ikiuga ithe ndarĩ amatirika gĩthomo-inĩ ona kũmahe mataro. Our father lived his life without fear. He was fearless in his relationships with all people. He was not afraid to show love and to demonstrate it to the fullest. He was not afraid to chide and to correct. He was not afraid to speak his mind. Ona utana wake kũrĩ andũ ndũnatigwo na thutha atumia a Kiharu makĩmũgathĩrĩria nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria kĩroto gĩao gĩa kwĩgĩra na tĩri kaunti-inĩ ya Kiambu na Machakos. Utana ũyũ ũgĩkĩra hinya uge wa Matiba wa kuga na gwĩka. Rĩu mĩgũnda ĩyo Matiba akĩgũra wendo wake na woni wake endaga akĩre atumia a Kiharu nyũmba nĩgetha matũre monaga maciaro kuma mĩciĩ-inĩ ĩyo akĩte. No ni ũndũ wa mathĩna marĩa Matiba acokire akĩnyitwo nĩmo. Mĩgũnda ĩyo ĩtũraga ũguo ndĩrĩ yakwo maboko ti gwake ona thĩmbĩgu ti gwake nĩ tondũ nĩ mũĩ Matiba nĩ arwarire na ndĩarĩ ũndũ angĩacokire kũhota gwĩka. Onao ateti matinatigwo na thutha makĩria kuma gĩcigo gĩkĩ. Senator Irũngũ Kang'ata akĩgathĩrĩria Matiba ta matigari ma mau kumana na ũcamba wake. I'm telling you, Matiba would be mentioned. Some of us, you would feel like going mad. I recall there was a song that used to be sung then. Tokweda fodi, nekyo kiama Matiba, na newe oratuma tuge na fodi, oya isiara igere orirwa fodi. There was also another one, I recall. There was also another one by Mosaimo. Mosaimo is also a son from Murang'a, where he would say, Matiba, engayaro koradima, etondo ne weruteire, hekonyariro ne kano are. Mwena-inĩ wake Senator wa Siaya James Orengo ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa makinyanĩire kĩroto kĩa mwathanĩre wa ciama nyingĩ ũnyitanĩri-inĩ na Matiba ndanaciuna rũkomo na haha anĩrĩra na kayũ atĩ arĩa manyamarĩrie Matiba mabatiĩ macũnge mũhera. And together, because the people who actually made Matiba die in prison, they are alive, they are here. Let them be found because they are still alive. I know at least one. And
Those people must be dealt with perpendicular. I thank you. God bless. Nona gukireo watongoria matiganite ni moretie thirikari ithagania mutaratara wa gutia njamba cia bururi mĩario ĩrĩa nyitirwo mbaru ni President Uhuru Kenyatta. Kila moja ako na haki yake ambaye yalindwa na katiba, na pia pamoja na wenzake kutuletea huu uhuru ambao leo tuko nao, mvumo wa vyama mingi ambavyo umetusaidia kuentrench demokrasia katika taifa letu la Kenya. Mwiri wa Mutigairio shokirio Lee Funeral Home na thosha muthenya wa rucio nyumba ya manyitaniire Igongona ni ria kushina. Girifotera Kameme TV, jitagwo Mwaura wa Ndung'u.